Ndũmĩrĩri-inĩ yake ya mbere thutha wa kwĩhĩtithio nĩho President William Ruto anĩrĩirie itanya rĩa kũmba kamĩtĩ ya mwanya ya gũthũrima gĩthomo gĩothe bũrũri-inĩ na itanya rĩa kũgacĩrithia rũhonge rũrũ. There is a robust conversation, ladies and gentlemen, in the country on education, and in particular, the implementation of CBC curriculum. I will establish an education reform task force in the presidency, which will be launched in the coming weeks. Kamĩtĩ ĩno ya andũ 42 ĩgĩtelefoni Professor Raphael Munavu yaheirwo mĩeri 6 kũruta wĩra ũyũ na mweri wa kanana mwaka wa 2023 makĩneana riboti yao kũrĩ president. Education experts mlio hapa na wale wote mliotoa mchango wenu wa aina mbalimbali kuchangia katika kukamilisha ripoti hii na recommendations ama mapendekezo ambayo mmetoa, nimewahakikishia ya kwamba mimi nitakuwa mstari wa mbele kuhakikisha ya kwamba mapendekezo yote yaliyopendekezwa tunayatimiza. Mamwe ma maũndũ marĩa riboti ĩno yamũrĩkĩte nĩ ngarari iria ciarĩ igũrũ rĩa kũrĩa gĩthomo kĩa junior secondary kĩbatiĩ gũkorwo, makiuga gĩikare thukuru-inĩ cia mũthingi nginyagia grade ya 9. Ciana citũ rĩu nĩciũĩ kũrĩa irathi, tondũ mbere ĩyo matiũĩ kũrĩa marĩ. Wa kerĩ, arutani aitũ rĩu ona makorwo matithomete biũ, nĩ moĩ kĩrĩa kĩnini monete, tondũ tũrenda kuga atĩ twiga kĩrĩa kĩnini mathomete thĩinĩ wa ndeto ĩno ya gĩthomo gĩkĩerũ gĩa CBE. Rĩu no tuge nĩ moĩ, rĩu ũngĩmũria njĩra nĩagũkwĩra njĩra nĩ ĩno. Gũkorwo arutwo a mbere a CBC marĩ grade ya 7 merekeire grade ya 8 mwaka wa 2024, thirikari yarĩ na mwaka ũmwe gũtigĩrĩra nĩ yaka irathi itanyihĩire 10,000 iria ciabataranagia magĩthiĩ grade ya 9. We did require to do 16,000 classrooms in order to be able to do that transition. And we started doing those classrooms in October, and by February last year we had done the 16,000 classrooms together with another 7,000 that we did in conjunction with the CDF team. So we have a total of 23,000 classrooms done in junior schools in order to transition grade 8 to grade 9. Mweri-inĩ wa gatano mwaka wa 2023, thirikari ya Kenya Kwanza nĩ yarugũririe mũbango mwerũ wa marĩhi ma university ũrĩa warĩ ũhũthĩrwo nĩ arutwo arĩa maingĩraga university mwaka ũcio na ũrĩa wacokire gũtumũra inegene na thigithigi ma university-inĩ na macũngĩrĩro ũkĩhandĩrwo cira igoti-inĩ. Pesa ya HELB irudi vile ilikuwa. Hii funding model imekuwa kitu mbaya sana. Ya pili ni kwamba ile pesa wanapaswa kutuma ya kila mwanafunzi ili apate kusomeshwa na chuo kikuu, wamekuwa wakituma takribani 40%. The current government ikarethi ecirio horo wa education from even the basic. Tondũ rakora nginya even the primary, even the secondary, even the university funding, there is a problem. Gũgĩkinya mwaka ũyũ wa 2025, thirikari nĩ ĩranĩrĩire kũnyihia marĩhi ma gĩthomo kĩa university, ũndũ ũrĩa ministry ya gĩthomo ĩrauga nĩ ũhotithĩtie arutwo kũingĩra university na ũhũthũ. When this administration came in, you are very well aware that we had at least 23 universities out of the 43 who are technically insolvent. As we speak today, and because of the interventions that the government has been able to do, that number has now reduced to 14. And it is the government's commitment that within the next 2-3 years would have moved all our universities from being technically insolvent, those who were, to being sustainable. That's why the programs that we have introduced as a government, including the student-centered funding model and the reduction of the school fees from for programs from between 15% to 40%, has made it possible for these students to be able to pay their part of their fees. Gĩthomo gĩa kothi cia moko nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa thirikari ya President Ruto ĩkĩrĩire na njĩra nene, makĩgacĩrithia thukuru cia TVET na gũtigĩrĩra irĩ na macini iria ciagĩrĩire nĩguo kũhingũrĩra arutwo aya mĩeke ya mawĩra nginyagia mabũrũri-inĩ mangĩ. Arutani a TVET nĩ wĩra mararuta, tondũ wathiĩ kura kora ing'ora, wathiĩ kura kora nguo rĩu tũtigũcoka gũtumĩrwo kũndũ kũngĩ, tũrĩthiaga atĩ TVET ĩrĩ hakuhĩ nawe ũthiĩ kũu ũthimwo nguo. TVET ĩrĩ hakuhĩ nawe ũthiĩ kũu ũthimwo kĩratũ. TVET ĩrĩ hakuhĩ nawe ũthiĩ kũu wĩtie mabundi a gũthiĩ gũgwakĩra kũrĩa gwaku mũciĩ. Nĩ ũrakĩrwo mwako wa kisasa.
kwandika arutani makiria nĩ ngerwa ĩmwe thirikari ĩno ĩrerahĩra gũkorwo ĩhotete kũrũga na kũiga rekondi ya mũigana wa arutani arĩa aingĩ makiria manandĩkwo itĩna-inĩ rĩmwe rĩa wathani. We are slowly closing the gap on teacher-student ratio. We now have 76,000 teachers teaching. In January, we will have 100,000. And by 2027, we will have 120,000 teachers hired. Hamwe na ũguo thirikari ĩno no ĩkinyanĩirie ũiguano wa nyongerera ya mĩcara kũrĩ arutani ĩrĩa yarĩirwo na itĩna rĩa mĩaka 4 na igũrũ rĩa ũguo arutani no magunĩkĩte na kwambatĩrio ikĩro wĩra-inĩ. Ũgai wa mbeca cia gĩthomo nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa matumũrĩte makaya manene wathani-inĩ wa Kenya Kwanza. Arutani anene magĩtetia gũcerithĩrio kwa mbeca ici na igũrũ rĩa ũguo rĩrĩa cioka iria mũrutwo abangĩirwo itikinyaga thukuru ũrĩa kũbatiĩ. Contact ratio 22 ciarehirwo ikĩrehwo ro 15 iria ingĩ ikĩrehwo 16. Mwarimũ athiĩ kuga nĩ akuongerera kĩng'otore. Nĩ mathĩ gĩkĩroko tene nĩ kugĩrĩrio principal a boarding school ona arĩa marĩ na boarding school in our primary school ũmũthĩ nĩ rũni arathiĩ akoya rwake rwa gũtwarithia mathukuru macio. Makaya maya ma mbeca cia gĩthomo magĩthiĩ na mbere. Riboti ya ica ikuhĩ ya ũthũrimi wa mũigana wa arutwo ĩhithũrĩtie atĩ mĩaka-inĩ 3 arutwo matanyihĩire 50,000 a mathara nĩ mamũkĩrĩte mabilioni ma mbeca. More than 50,000 students so far were not there before, and we're in the middle of the process, almost 50,000. So you can be sure we shall unearth many other things. Nĩ ũhoro ũrurumũrĩte ndereti ya kana thirikari ĩno nĩ ĩrathingatithia kĩranĩro kĩayo gĩa kũhukia ungumania gũgĩetererwo kuoneka kana arĩa magiritanĩte na njama cia ungumia wa mbeca ici nĩ mekuĩrwo makinya kĩwatho. Gũtirĩ akaunti ya gĩthomo ĩhingũragwo ĩtarĩ na mũhũri wa mũndũ wĩtagwo education officer. Sub county director nĩwe ũheanaga rũtha harĩ macukuru make rĩu ũthiĩ ũhingũre account. Ũyũ rĩ aheirwo rũtha no tondũ rĩu mbeca gũtirĩ na mbeca nĩ thiũ. Gatagatĩ ka mĩambato na mĩikũrũko makaya na mawega anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo marauga kĩrĩa manyitĩrĩire no mwĩhoko tu atĩ no kũrĩkia maũndũ magĩrĩre. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.